Juanga uko katika upande wangu kwa hida inini kaikara menyete mwathani ari omwana wa wake nikiona andu ini makionete maingi ona makaigua maingi to wa weru to kiraga ona iguite tunini taimenye ithu maria tuiguite na tukona ri waingi kinya ndo maria tukeire matu-ini na maria maitho tu monete na makarekodi Saturday irigite ri na era mundu witagwo Kaguku etagwo Hesron Kaguku niguo etagwo this vibrant tungimeta ki anake aya mena miaka kindu 37 38 hau uguo na ndia thekirie muno na kithekia muno by the way akenjera kindu ta 2018 hau uguo ri around 2018 ri ni arutaga wira wa deliveries na deliveries ni kuga atiriri ni andikitwo handu na hau andikitwo ri ni aheagwo tuwira no reke ndimebutira hagiriire ndi ari na kindu gitagwo nduthi yake na he handu mahana atari kumwandika mamwandikite wira wa delivery koguo kungetwikire customer ni etia kindu ri kainge na kainge Kaguku ni etagwo ni ahuragirwo gathimo twarage ki handu hana no kirihwo kana kainge na kainge you just go and deliver reke na reke gwe customer wire haga na kaiga wende ndegukua kio gikwatia gitwarwo wega kioherera ki nduthi-ini yake agekatia agatwara ti kuraihu ni area no ya Ruiru koguo ni aruta tuma-wira riu area yo Gatongora aguku gwitagwo Ataramu utonye uguo tauni icio cia kuu Ruiru uguo ni arutangite wira Kaguku riu ri egukira kanjira atiriri hindi mo mathaire ma kindu thinacara na nuthu mathaa maya kana thinacara-ini mathaa maya kwambagia kuhana ta kurage gatuma ri akihurirwo ni mwene nduka akamoria Kaguku wiria mwena hindi ground ukai heka package kihande wiki atia utware agithie oria agithiaga ni wira arutangite we koguo new route ciake cia Ruiru ni acimenyaga agikirwo kiria twaraga ri ni ka box kari kohe riu kohetwo wega agikirwo atware gwa Kairu thindu hare ha Kairu nikuo atwaraga na hindi o ngucia nduthi akaicia kirigoro tondu ari hagia ciringi anga 80 gutwara package iriku iyo ni kagotoni we ari na indo ndu tindo kiuria aikihurira mwene ki mwene murigo aikemuria ni gwa Kairu ha nake akimwerethera akimwera ona wakaruga kareri karia kahari ari we une guoko gwaku kwori oi anga wakinya ngohituke supermarket anga hai hau ri ni ukuona kimurika muizi hau broti oi hau ri etagwo broti cia gikuci etagwo atia Kajo ni ukuona Kajo flats hau karaja na joki kana Kajo Heights ukuona hau riu rene to turari oro wa murika muici wa uri ari gatuthi kwe ethiereire na agikinya area yo akihurira mwene murigo akimwera ni ndakinya hana ndaruga kareri ukugite atia aikimwera oya guoko gwaku kwaki kworio ukaharurukite ugwiria ni ukuona supermarket wone supermarket watu utigaya na supermarket ukau mbere ni ukuona kimurika mwizi no gitiakanaga ni ukongora hau wakinya hau ujite bas aikimwera ni sawa Kaguku ri Hesron ri niwe acio agikinya hau kimurika mwizi ri akiruta thimu nigethe ki atia ahurire mundu uyu mwana murigo reke tuge to ndahoretie nduthi ri aumire na muoyo wake tu no gwaimire naguo gwa Kairu nduthi murigo na thimu ciothe ciathiĩrĩire hau riu ri undu uria wari wa magegania ri ni ati mwene murigo nake ri
etereire amuhũre amwire ndakinya nake ndarĩ thimũ ndarĩ nduthi atunyirwo nĩ anake ndarĩ thimũ ndarĩ nduthi na ndarĩ kĩ mũrigo na ndarĩ mũrigo wanyita rĩu ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania piũ rĩ ũrĩa wĩtagwo wa magegania rĩu piũ cira ũcio wathirĩire Ruiru borithi matigũthiĩ igoti-inĩ tikuo wakĩrorete nĩ thĩna nĩkĩ nĩ mwene mũrigo nĩ mwene mũrigo na nĩ nĩkĩ gĩakũmbĩtwo hau nĩ thani na ikombe cia plastic hau mũrigo-inĩ mũrigo-inĩ nĩ thani na ikombe cia plastic mwene mũrigo nĩ arenda ikombe ciake na thani na plastic noka Hezron ndarĩ nduthi na ndarĩ thimũ ndarĩ sympathetic ndamakate kana ũrĩa aigire ndarĩ ona mũndũ ta ũcio his life nĩ nduthi yake na thimũ yake iyo ona thimũ yake nĩ iganĩte tu ndokorwo thimũ tu na nĩ yakĩoneka tu abangĩirwo ikombe cia plastic na thani icio ciarĩkĩrĩire agotoni-inĩ igotoni-inĩ amemenya atĩrĩrĩ wĩ gwa Kairũ-rĩ no menye borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ wĩke atĩa wambe ũthiĩ ũkariboti ithu no ĩcokire Ruiru ĩndĩ ĩyo-rĩ nduthi wamba waitwo nĩ anake makamũruta nduthi igũrũ anake atatũ ũmenya atĩrĩrĩ nake mwene ikombe na thani-rĩ etereire ũmũhũre nĩgetha ũmwĩre mũrigo nĩ wakinya oe mũrigo agĩthiĩ mũtenja na ithe ndathiĩ mũtenja tondũ thimũ nĩ yakĩiywo thimũ nĩ yaiywo na nĩ kĩndũ rĩu ithaa rĩa kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ hau ũguo hao kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ gĩtiambe akamenya kũrĩa ũthiĩ gwĩka atĩa kũripoti acoke ndarĩ na namba yao ya mwene mũrigo ya mwene mũrigo ona arĩa makũmũnete na mũmũnei ndarĩ koguo eterere rũcinĩ akayane rũgano akorwo nĩ rũgetĩkio rwĩtĩkio rwagwĩtĩkio mwene ikombe na thani na andũ mwene ikombe na thani na andũ aigaga arenda ikombe ciake na thani nake mwene nduka-rĩ akama ndu tũtingĩkĩneana ikombe ingĩ rĩu arera Hezron ikombe ingĩ ndu tũtingĩkĩamba kũneana rĩu tondũ rĩu tũtamenyete iria ingĩ ũrĩa kũrathiire kana akiuge nĩ agũkĩrũgamĩrĩra tondũ ithuĩ nĩ tũraneanĩte mũrigo nĩ tũraneanĩte o ũrĩa twĩkaga mĩrigo ya andũ arĩa angĩ koguo rĩu mũrigo ndũrarĩ moko-inĩ maitũ reke twambe twetangĩrĩre wei ariboti indo nĩ igũkĩoneka na tũthigũkĩaria mũno tondũ ũhoro nĩ wagĩthire na kũu na nĩ ũkwĩ na kũu mũndũ nĩ akenjagwo atarĩ maĩ ĩgĩgĩtonya irima-rĩ njoto nginya gĩtige guoya no can I tell you Kenya ndĩrĩ tha Kenya ndĩrĩ tha na nĩgetha wĩtĩkie Kenya ndĩrĩ tha katarĩ ndakwĩrire ũngĩka kĩndũ gĩtagwo accident wĩke accident ũkorwo atĩ rĩngĩ ona magũrũ maku manyitĩtwo nĩ steering ndũngiuma mũndũ wa mbere ũrĩa ũkaga hau nwanyita 99% ya mũkenya ũrĩa ũngĩkinya hau mbere nwanyita 99% ya mũkenya ũrĩa ũngĩkinya hau kana ena Range Rover kana ena nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa double cabin kana ngari ĩrĩa angĩkorwo enayo 99% no egũkũiya thimũ mbere Kenya ndĩrĩ tha ũcio nĩguo mũtugo wa Kenya. That is Kenyan nature yao atĩ andũ arĩa makinya mbere mũtino-inĩ marĩa mbere ona angĩkorwo nĩ kuona there is no sympathy nĩ mona ũkĩhanĩka there is no sympathy sympathy comes after they steal from you wanyita and the reason why mũndũ ta ũyũ wa nduthi gũtirĩ mũndũ ra sympathize nake atĩ nduthi yake rĩu ndarĩ nĩ aiywo na nĩ mĩena yerĩ ũrera mũndũ nĩ ndĩraiyirwo nduthi yakwĩra kai ũraiyirwo atĩa ndatwarĩte mũrigo na gũkũ gwa Kairũ ndĩratunyĩirwo na kũu nĩ anake ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ na nduthi ici nĩ iraiywo mũno no rĩu tondũ we wĩ muoyo rĩ ũcio nĩwe Ngai ona nĩ moragaga andũ na no wega
Uikwira oguo mundu uyu urakuire murigo ri uyu urakuire murigo he supposed to sympathize with you tondu wa riri ona ni umuhurire no kamwira winjira koguo ri hatire na doubt ati winjira na kwira ati ndi hana nawe wamwira ukona wakinya hau ri uhurire o hindi no aruta thimu akuhurire ri thimu ni yeka atia ni yathie nduthi ni yeka atia ni yathie na hurwo mateke maigana ona nduyu ndekumenyaga kuria rira ndoe murigo ni wao koguo kaingi na kaingi ona mundu tindaga ukiuria tondu thimu yukaga atiriri hello sasa poa sana naitwa Peter kuna person nimepatiwa hapa kutoka kwa Muthoni ameniambia nikuletee ni sawa nimeijua Wanyita haya ni wapi kuja hivi ukifika hapo unipigie au ni awaigwa ritwa ria mundu ucio ndirorio Wewe ukorora mwira ruge na wewe unaitangwa nani? Wewe mwana murigo. Wewe mwana murigo. Na wewe mwenye mzigo unaitangwa nani? Hata majina yako yote tatu. Uniambia vizuri unaishi wapi? By the way, uri andu nduthi be gukwira. The conversation is simple. Ikoragwo atiriri. Hezron. Kwerwa atia? Utina uru. Weha. Deha tukuagira. Nduke aka delivery kidogo. Nwanyita? Yes. Haya, rugano rwathirira ha. Hau. Tuge for example ni gazi. Uratwara kwa Muthoni. Wira gwa atiriri kuna huyu customer na ngwendaga atiriri umutwarire gazi na ndarihite. Na ni kuri aria marihaga. Nigetha iki atia? Itwarwo. Koguo ni wira gwa either ndarihite. Kana arihite. Ana arihite. Na ugakimwira ona gakwira atiri na riu ri ona ciaku ri niwe ugwika atia niwe ugukuriha ucio ni twaiguanira ni meri thank you riu ri atire handu rerwa atiri customer cietagwo Muthoni asa koguo ukikinya flat ni ya Muthoni ri na thimu ni aiywo ri koguo maundu maku mothe ni mahingo tondu thimu ni yeka atia ni aiywo that is one thing secondly ndukumenyaga no uratwira ati no ugi atiriri kwa hii flat nimeambiwa kuna mtu anaitwa Muthoni nilikuwa nakuja kuletea gas. Nilikuwa nakuja kuletea gas. Sasa kazi na nduthi zimeenda. Aligeria kurihite. Ndirago ngiritwa ria gas. Utakiragwo. Yes. Na mundu ucio ni akurihite. You are getting it? Kuma hau ugacoka ugakora ati we Muthoni ndara sympathize nawe. Asa. Arakura riu ri. Arenda obecia gana thani. Nego le keiro no le tondu ni ndirarite ri. Na kira murume akamwira ati ndu andu nduthi ni mathukire muno. Taru no kwatire mundu uyite nduthi iyo. No kwa ni kwendia ndirie. No kwa indo ciakwa ni ciendeti. No kwa ni ikombe njega na thani. Indo ciakwa ni ciendeti. Yambire utwene nduthi yeyo atia. Na ndi ucio turarikaniria nake borithi. Ugithikiriria. Wacokia karaini oro uguo. Ukoigua hello. Naongea na Hezron. Ni Hezron. Kaguku? Yes, Kaguku. Uko namna gani? Niko salama. Naitwa Inspector Kimori. Nilikuwa nakutaka hapa police station. Police station gani? Hapa Ruiru police station. Kwani kuna nini tena? Kuna kesi ambayo iko hapa ya vitu ambazo ulikuwa nazo zikaibiwa. So nilikuwa nakuhitaji ndio na wewe utoe statement yako. Hiyo hata motorbike yako ile haya nitakuja. Wathi ukandikithia. Ukaigua tiri hello. Habari yako mam? Mzuri sana. Yule kijana tuko naye hapa, nilikuwa nauliza kama unaweza kuja. Acha nikuje. Na msimuachilie. Ukaigua tiri wewe toa kiatu na mshipi hapo ndani. Kaja dirira. Ndore nduthi. Ndio acokia kana iwe na mulika mwisi. Alu wetheirie. Ogethero ndo ikombe cia plastic. Atumia na ndo ile titwenge. Ocio ri. Ari makirikanirie. Na nduthi yake igithii uguo. Reke tuge ona ndacokire wira ucio ringi. Kaingi cionekaga. Araigua nduthi ni yathie ri. Agira miti na guku gatundu. Boru ciagiraga. No mundu wa delivery ona riu. No akigira na bika bure. Karori kamuthemba ga tata. Aja atiriri. Nduthi oneke ku.
Utire egothie o ndukanaigua mundu yakwa ni yitwo ngimiona nerea yaga kwendio ingima owe kana murataguo o mutindaga nu ucokaga kugura cuku ciayo atekumenya ndi ciayo is spare it is spare. I'm telling you. Asafi basi, na mitambo